makorumagia matari na tha nawe ngina mutungatiro majiti akita uyu ukatuhoe tondu irumisi ni ciatuika too much they can affect your life ngimera una niri tondu ndi ha mothani aya ndigetha baureri dekenyu gikombe ndikenyuirire na no ngira ndikenyure ngira ndikinikiriri otherwise if I quit from this no sikanjo ya ando angi uguo witikirie kombe it is dekeyukio the same people gakora atiri o andu amanu batone manumire we ne manumire kendo o itena ria meri etandatu ni magutindika uyu ati arafu mandika atiriri how comment Facebook ati ni huku huku aje leo kuga ni huku ndio ni topic irari handu ru maroria ka ni guku leo tondia menyete ri ngamera ni huku no na ndiramere kuruma ade maroria ni huku ni huku leo nanto I was so innocent ngira koro handu ndirarumu gari prai hau ni huku akaja toa matako hapo Batia tigara ndungata ya Ngai kari kurumo nyuma hanumo Leo sigoka irumaniriire atia irumaniriire oguo riu ngikora uhoro ucio we ni wa kugwira ucio uhoro ucio no ati ni huku agamaka ati guys ni huyu ukora tare andu matumanirwo makurume na wese ni mundu umwe maroka ngirita icio comment ngirinya ati temo ndakirumirwo cio kiria ngiri comment ira yuka ngina ngiri 3 ni uguthoma ni one mwe ndingirugirira na gaturumo Ngai Deto dito mali safi hatire Wa tare twa buthuri riu ri ngina ndio ndo ngina kira gututuni ukako eno ni thuti yaku njikitari thuti ha ngekero hana mamba ati ni huyu guys gari gwatiriri ui imefika Ngai mundu na ndi andu aitu Ngai kota utaga wira na heni na ngwa Ngai warekire heni ko mahe tuite gwika undu Jehova maguta rundu moragiria Yani Ngai akagatire Jehova igira ndugatiganiria mundu handu wandiganiria Jehova igira ndugatiganiria maguta ko sadio kamo nduri ndahandi na kuona Thank you Nijeta Ngogwa Karaja MC twina CEO wa Fine Properties Limited we mwega Ndi mwega Ndukigeithia mwiroreri haria Asante sana we mwega mwiroreri wa Ngogwa Karaja TV hamare twajitagwo CPA David Dugo na ni CEO wa Fine Properties Limited karibu sana twakure heo muthi Genesis Phase 2 eno niyo Genesis Phase 2 eno niyo the mega Genesis Phase 2 thutha wa Genesis Phase 1 guthira Yothe sold out. Leo Genesis Phase 2 ni kuga atia Genesis Phase 2 re wabere twambe tumehe geographically kuria riri Murang'a County kundu gwetagwo Kiharo constituency na wigwa Kiharo constituency ni kwa MP twendete muno na ndimera waigwa ndende nyoro wagwe tumenye kwina barabara ya rami kwina mai nginya ma kurima kwina thitima kwina mathukuru na yani no uke wake guku ciana ciaku ri igathomaga thukuru bure guku ri ciiko nyingi muno na kuma Murang'a town guka haha ri twaria ndagika 10 less than 10 minutes gukinya haha na ni kundu kwega ni kundu red soil neighbors matirakiona monane haha we have 50 by 100 plots well beaconed going for 650 and a discount to here so the project ino de na tofauti muno na Genesis Phase 1 Genesis Phase 1 uko ando aria mbere 10 magoka tukomenderia 650 no okay go to contact you can pay 50% balance ori hena meri kana meri 3 yes okay so oguo turakura murori ni uke guku oguo waigwa ni kiharumenya maundu macio mothe ni inclusive na turakwa introduce Genesis Phase 2 take advantage of the season guku tukwiraga turakwenderia broti ti kundu reterera gukure acha turakwenderia kundu gukurite koguo no guthi na mbe na maundu mothe nimeko memega namba cia thimu ni 0768 88 99 23 waranirie na CEO wa Fine Properties Limited nigetha nawe wigire mugunda na tugacokia ngatho tugaga invest grow and prosper ndakogeithia murori wakwa choke gunyitoge ni thini wa tabarita ya muthenya umuthi
nä mä kwa kwatä nä namba kwa kä gacä thä inä wa maå ndå marä mothe å koretwo å gä ka na kå ndå kå rä guothe å koretwo å gä thi maå ndå maku mothe makoretwo makä gacä ra nä njä tagwo Ngå Karanja MC må mbui wa mbarä ya marigå ratamå kä re mweko ĩmwe kumagia mwaka wa Golden Palm ngwä ra Golden Palm nä må kawa mwega må no gä ko huruke na bamĩrĩ na arata nä kå ndå gå thaka nä rå ka wone maå ndå marä a mothe tå kwä raga tå kå rehagä ra tabarä cia gå gå tara gå kå hä na gå kuonia njä ra rä mwe tå kå rehagä ra maå ndå maritå ndå makwa makä thä inä wa å tå ro na kwä na andå angä mokaga kwä itå ra gå kå kwä na andå angä moka gå kena gå kå kä nä kä gä tå maga twä tå the Morio family the only family the positive vibes tå ya må ndå mweke wa kwä yaria na kwä itå ra na må ndå okena rogone rwake kå ringana å rä a we angä kwagä rä ire hihi nä å rä watwä members of the Morio family ä njä ra ĩmwe ya gå thiä na mbere na gå tå nyitä rä ra nä tå requestaga you a subscription eko nä kwenda gå subscribe na to gå subscribe wa gå subscribe atä no tå supportage with $1 $2 $3 hena link haha nä getha å tuä one of the Morio family diehards hau ũguo hena link ngå gwä kä rä ra hau ũguo kä enda the first comment ya tabarä ra ä no be a part of the Morio family diehards ũguo nä kuga atä nä å rä tå supportaga inuano wä yo teatha nä getha gå tigä rä atä mwä marä mothe tå raruta nä matuä ka magå korwo magä kinyanä ra na gå kå rehagä ra tabarä cikinyanä ire na njä ra njega no nä ngå ririkanagia atä wä na mweke tu waku wa gå korwo atä no wä gä re na handå å ngä ta haku especially na njä ra ya kwä gä ra kä gä a 50/100 kana å gå re cia 2 kana 3 kana 4 kå ringana na gä kå rathima rä u tå rakwenderia broti kå ndå gå kå rä te ti atä tå rakwenda kå ndå gå gakå ra kå ndå kwä na rami kå ndå kwä na barabara ciothe kwä na maä ma kå rä ma kwä na thitima all social amenities nä kå ndå gå kå rä te na njä ra njega na tin red soil turakwenderia broti kura mwena wa Kiharu na nikuo ni njikaraga kia gya 50/100 ukienderia ni andu metagwo Fineland Properties Limited na ni endia broti gothi guku bururi-ini ni mbere maracokeria ngatho ndira maranyitani hamwe nao makiendia broti Genesis phase 1 na phase 2 aikono wagurie Genesis phase 1 na phase 2 tafadhali witikire kuira title ciaku haria mwena wake no Mentor Plaza ugithi hau ugo first floor uthi room number 3 ku nikuo ugukora Mentor na maundu maku ni ukora Fineland Properties Limited na maundu maku ni mekoro boyo wewe hau wethaga kea kundu na ni ngutwara Ngå Karanja nguonie kea wona kea mwani na Fineland muiguithanie na ngacoka ngurehere title oya namba ĩno ya thimũ nĩgetha wani na CEO imwe kwa imwe 0768889923 mwambie gũbanga oro kahora na nĩ ngakena mũno ngaigua atĩ nĩ wegire na ng'ũndũ mwena wa Mũrang'a kũndũ kwega na kũndũ gũkũrĩte wakona ũkoiga gũkũ ndonie nĩ tondũ wa Ngũgĩ wa Karanja Mavo Safaris ngirikiriria nio magubangagira thabari yaku ni wenda guthi Mombasa ni wenda guthi Masai Mara ni wenda guthi Dubai ni wenda guthi kundu guothe ungenda guthi ithu tugubangagira thabari mugathie na ugathie ri transport ri kweka na bata tu guide waikara mukawa uriku tugubangira thiku icio cicieri go surprise gwire atiriri turambiririe kindu gitagwo Msafiri Wallet tugu niku ati no menye no athie December wambie kuriha oro kahora hindi yo yakinya ri ugaikorwo ni ukirikitie gukorwo ukiriha na ugahota gukorwo githi kurenda guthie orera CEO wa Marvel Hills Mr. Ian kwetukira 0718 akubange thabari maundu maku mothe makorwo marumbuitio karibu sana. Thank you very much tugacokia ngatho cia manyamo no tondu wa gwitikira kuingira thiini wa thabari itu ya muthenya umuthi. Finally, the Mukorogo man is back. Etugo gitagwo ra guku uguo. Kandiga gwite uguo. Riu na ukire munene wako ukikinjira Mukorogo man giki. Ara ngibaki urarera ukuhura hau. Riu ngite riu gugikathera riu ore tu ndigwo ra ndi to gacunguru bara guku. Gwika atia riu? Gacunguru marere yaku. Riu na wakigwetwo riu eri iro uthito ukiro ugiragwo Mukorogo ri oro wa Mukorogo ba batigarira go tondu riri makinyo na ku ndi mweru ndiokire ku ndi muiru ati wari o mweru ro uguo hana still barona magithi video cia nau gabereri ithe batiuke na mundu ucio orangi uria uketera guo rogu ari naguo etagwo Thothio Media ri guguthigitha ri thigithaga mundu ata guthigitha wihithage uguo wikaraga andu wihithite andu makoragia ira ni ndungata ria atui iro no ndungata ria hunjagia guku atura ukwaruragia kururia no ni tondu wa migwi na ndamurano na nduthurano sore Nendo bara ri yes ihinguragira mweke andu aria maguthuire gukura iya makaneta ri yama ni ahingura murango kurumia ni marubagia mundu ona ukaga riu hinya wa kwaragia mbere ya andu ore ni anyuete soda nini ndiranywa cai thie cai tondu ora tutiagitigirie ndina gata by the way ni utunguite by the way kuma ririgana na itigana ni ngoretwo ngire ituiku na icunje na ngakorwo ni ndiraria mburi na ngukorwo irakirehwo muthinjiri ngai yake ikare wega ngihota gukimarathira
Uthi mundu ngirathe muhutu. Ndukanaherio ni mundu acio ngigakurathire muhutu gutikahinga. No ngina hune. Ahune atia? Ayakorwo ari wega murore wega. Nigetha eruruke kirathimo. Yes. Abwageithie bwereri haria. Mweroreri wa Ngugi wa Karanja MC. Ni wanyu Prophet Peter Kide ndacoka guku ni mukoretwo mukindindika muno kamwahitaniria na Ngugi kahega thiri kame muiki mwatunjanire tutiri maundu macio mothe. Mundu ndare mwe kwihe break na ndacoka uri ngi tondu mukoretwo mukinjitia na ndagiuka he. Marenda ukeuge atia? No. Na we gutuka ndungi own fan. You cannot own fans. Tondu andu aya ri wa makora haha social media, right? Andu aya marakuruma gwakora kungine wa marakuruma tariu wambagirio wakora atiri andu aya marakuruma akurumino magatuika akurathime. No anyita. Tariu for example hario mulite ukiwata handa ngimuratiri one of the days ngimuratiri no uretwo tall dark and handsome. Ndari hau o page yangu wa Karanja ndaigira ngina ngoria ndaposta kabisa mari safi mari safi atoto azuli ara wagwetaga kafita riu kanyihirio riu nginaga ngonaga kafita kau gekega innocent we Eno kome ngina sirika bakarakaraga andu acio marakunyihia niki marakunyihia maragweta kafita niki mundu muitirie maguta kibisho mugima witirie maguta rakana yani marakorani ugo marakorani kamera pana hiyo ni yangu acha nipe hivyo ni tu ni bukireke mwana akure ke mwana akende reke kongera makaimeri we no he muthenya wakiire muthenya ni ukia mundu wa Ngai bado komiga atire thiini wa ibuku ria Efeso 3:13 ni Paulo andika akiga ngirikiriria ngumwira atiriri mwikare gamunyitire na mwathani mwe mathaita ma Ngai ma bara maria heanaga namo nigetha mwitirie marara moruru ma Saitani nigetha muthenya wa uru riri ogoka ukahota gwitiria muthenya wa uru ni ukinyaga muthenya wa uru ni ukinyaga na guti mundu utangikorerwo niguo gutiri mundu utagakinyirwo ni muthenya wa uru na nongi andu othe guti mutakorwo ni muthenya wa uru na ndukorwo ubangiire. Are you getting? So that a friend of mine ngimura no guo maragwita to like and handsome thie kirima mundu wa Ngai muthenya umwe ni kiriri ko keheri-ini tondu you know me ama ndire mundu wa kuiga maundu ndi mundu wa gwikenera nie Ngugi wa Karanja no me ngimura mundu wa Ngai hau kwingo ndetagwo mari safi yathi ya comment magana mau mali safi katoto kazuri ndetagwo ngina brownie thenye yo nitukenagia ona dimpo tisi ya guku no he muthenya wakinyire ngina ngaigua ta ingiyuraga ngomeno hitie yo sim tu nguruwe wewe mukorogo bana mwanamke mwanaume semenya umeyaterere nginya inde wahuragwo mbara ri kwira andu bakiragia mbara ciaku kuri ndie I know no mundu uguthuire kaiga ati ona ka mundu kauma thekaga na konaga wega onako ga saina kau taka ya mundu ara ithie itambireire mundu wa Ngai no ndire gukira ndakirire rie ndire so good think twice andu aya kirindi giki avai no ndire ngenagia ni mabasi ya murio ndire mangenagia aya andu tareke ngwire undu umwe ndikarite haraika tusembe the whole of this year sijafanya show na tutirahitaniti na ngweme munyiti uguo ni mokaga you know ama TikTok and ngide agithi TikTok page riu makanya ona ni ona ata I think you see the tags mulifanya nini na Ngugi rudi pale mukacheke riu ngamenya atiri kwi time ya mundu ironda iria ciari na thiine cia bisiki atia ora bagwitire itirai ni urugita mundu wa Ngai itira tondu ni uru ni baitia ni to irio raheana ri ti atiri ni to ni to wareherwo haha ara maragwita ri no fans acio acio tondu agikurumireire ndage you know andu acio ingi onda ndamafuata ngona atiri mundu ni anumireire mundu uyu ti mugeni na handu ha ni mundu unumirie no ni akinya handu akona atiriri kabita ino ni ngoma ile turona game gana kindu kiuru riu julie irumi yani oria mamari service ikuruka no irumi sikurukire riu mari service na itene nyingita irumi
tondu oha no menya rugina andå arä a magåthåire andå arä u magåthä nä maima nginya page irä ingä moka haha for example ngå Karanja nä hinya må no tarä u nä thia nyamå ciaku nä hinya må no gå tiaga karumi kamwe tondå no gå kä ona karumi kamwe nwanyita no må nä aiguaga thoni må no atä wetana ngui na andå 500 rä mauga ui ngundu waku wakä ra må ndå å cio nwanyita rä må nä acorokaga kwandä ka handå arä kaå hau å guo no magä kora nä ngui nake akongera caitani rĩu ũngĩkora comment ya mbere ikũrũka harĩa nĩ ya kĩrumi irumi rĩ ũgũtũnga mũndũ wa Ngai no ũhoririe comment kana ũmenye ũrĩa ũgwĩka na andũ acio ndwanyita yani makũrumagia matarĩ na tha nawe nginya mũtungatĩri mwanjĩtie akĩnjĩra ũi ũkatũhoe tondũ irumi ici nĩ ciatuĩka too much they can affect your life ngĩmera rĩu naniĩ rĩ tondũ rĩu ndĩ haha mwathani aya nĩgetha maũre rĩ rekenyue gĩkombe gĩkĩ ndĩkĩnyuĩrĩre na no nginya ndĩkĩnyuĩre nginya ndĩkĩinĩkĩrĩrie otherwise if I quit from this no cikanjohia handũ hangĩ ũguo wĩtĩkĩrie gĩkombe ndĩkĩhiũkĩo the same people gakora atĩrĩ o andũ aya manuma tondũ nĩ manumire we nĩ manumire kĩndũ o itĩna rĩa mĩeri 6 nĩ magũtindĩka uyu ati arafu mandĩkaga atĩrĩrĩ hau comment Facebook atĩ nĩ huku huku aje rĩu kuga nĩ huku no igua nĩ topic ĩrarĩ handũ rĩu maroria kana nĩ gũkũ rĩu to ndiamenyete rĩ ngamera nĩ huku no na ndiramenya kũruma atĩ maroria nĩ huku nĩ huku rĩu na tondũ I was so innocent ndĩngĩra korwo handũ ndĩrarumwo ngareply hau nĩ huku akanjĩra toa matako hapo matiratigĩra ndungata ya Ngai Ngai karĩ kũrumwo nyuma numwo rĩu cigoka irũmanĩrĩire atĩa irũmanĩrĩire ũguo rĩu ũngĩkora ũhoro ũcio we nĩ wa kũgwĩra ũcio ũhoro ũcio rĩu ati nĩ huku akamagandĩka ati guys nĩ huyu ũkora tarĩ andũ matũmanĩirwo makũrume na wese nĩ mũndũ ũmwe maroka ngiri ta icio comment ngirinya atĩ temo ndakĩrumirwo ciokire ngiri comment iragĩũka nginya ngiri 3 nĩ ũgũthoma niĩ ona ĩmwe ndingĩrũgĩrĩrwo na gaturumo Ngai ndeto nditũ mari safi hatirĩ na hĩndĩ ĩyo reke ngwĩre mbara rĩ andũ arĩa marakwendete nĩ gũkira makiraga nona rĩu kũrĩ nginya arĩa moĩ ma gwĩ gĩkundi gĩtatigaga mũndũ gwaka Ngai no agũtũmagĩra araika kũrĩ andũ arĩa Ngai tu na no ngũmagweta tũkĩrĩkia gĩbindi kũrĩ andũ matagũtigaga no nĩ aigua ruo rwaku tondũ we wiguire ruo wa bleed woma wambia kuma maĩ nona rĩu ona rĩu gakira ũkarumwo nĩ ũrarumwo nginya rĩu gaciro hakinya rĩu ndaciũragĩra ũguo ngacirorera nĩ karumi ta karĩ kwaiguire ga gũcinũra mwanjĩtire kĩhĩ you see na rĩu agwĩta kĩhĩ arabu arora mĩaka yake ũkona ma nĩ 23 24 Jay-Z agwĩta kĩhĩ na rĩtwa rĩingĩ rembagia na kĩaite kũrĩ gwata tondũ ndeke twĩkĩre describe ndarĩ na tha guys ciugo nditũ barabu rĩu no nacirika kwa me hau andũ mandĩte you know people that I respect me hau tondũ nĩ maniforwĩte ũmwe akĩnjĩra atĩrĩ guys comment what will you do kana ũkĩambe wambe ume Facebook kana ũkĩambe ũgĩtige gũpost kĩndũ ngĩmbũra hihi ĩno ndamathia ndĩrarũa nao nginya ndigĩrĩre nĩndamĩrenga mũting'oe tondũ rĩu it is something that you cannot run away from ndũngĩrana away from it wanyita rĩu tuoka ngũgĩ wa Karanja tuoka ũguo gina kĩndũ arĩ late September last year rĩu nĩyo ndambia kuona ndapost kanyamũ he irumi nĩ cianyihanyiha nĩ cia surprise Ngai no ararehe andũ na nĩ ndahoyaga mũno ndahoire andũ gũtikũndũ mathiĩte thĩ wathiamba nĩ kũrĩ mũndũ angĩkũruma kwĩna mũndũ rĩrĩ ũtatindagĩrĩra maũndũ kwĩ mũndũ na itĩo ciake ndegũkũruma ona kwĩragwo atĩrĩrĩ mũingĩrĩri mbara ciene rĩ no ta kũnyita kĩgui matũ kwĩ andũ they are very people na nĩke ngwĩre ũndũ ũmwe na nĩ aya no na andũ aya mũrĩo you guys we salute you they don't judge nĩ mathikagĩrĩria ona hena mũndũ anjĩraga atĩrĩ ndwethe kabita agoke oroha ona agĩkorwo ũguo gacuka atĩ ũguo gacukagwo nĩguo rĩ
No, but I call you know. I know. I love people who are genuine. They are genuine. We are genuine kamenya atiriri. Weakness ira, you know, makahota gukora makiuga ni magea na second thought. And let me tell you Gogi, because they are here. See, they will watch this program. Ni inbox yako gidari yari kana gikore demo tondu andu ta 20. We ariria ngwigwira oneka atari mwega aroneka ena kaundu karabe ni mutheka nake akahona nenda riu meciria make maroneka me no you know riu makanjira thie kwa Ngugi kamera riu ni nguthie riu maranjira ati he maranjira ati riu to ni to subscribe ile kina YouTube if you don't go to Murio family we gonna unsubscribe ego kwa nimekuwa serious tena mara ngemera ni ndienda guthikuru tutigukuru manwere Gona they are genuine. Ni kuri andu ega, thino ni kuri andu ega. Murio family to be honest, kuri thiete YouTube imwe ya muya wa maingi. Na ti ati ni kiundu urabanga ati you know because ni ndi wa Murio. Ona andu rathi kuri ngine manumire. Manjeria asa riu waigite muguikara kwa gwira undu akora. Ni wambia wo maraya riu. Kibera ti uma. Tiga. Wewe ni wetu. Na tumetoka nawe kutoka mwanzo wa story yake mama. Tutikwenda mutangatango ucio kabaikare ukaga TikTok watuthekia. Ngiuga ati I was giving room for others to grow. Turenda we ukurite tutia undu Andu me maundu. Andu me undu nyingi gugakaranja. No mainire Jesu sana. Ni mainagira mundu hosana. Riu ri ngwenda gukurikira ka story ka mundu wa Ngai. Ngimurate mundu wa Ngai. Eho toro dake na handsome white teeth. To ndona ura baramwira. Atera ngina ngarigo kabaito be magundu. Ikira kireba baba. Thaithana. Riu ndacokire ndinge kuona. O acio. Ati tulikuwa tunamuona tall dark and handsome. Tunamuona na atuoli. For the first time ndathekira ndiathekira ati nikumuthekerera. Ukabanya atiri bara ya garro mweno. Tuika divert. Riu marumagia mundu ndudio. Ndurahurwo ndudio ne baito. Wageria kwaria ngina kandu ukahurura buku ukihuragwo ranyita. Ndurona ngina time ya gwitetera. Ndurina time ya gwitetera. Andi rugu niguo gukorwo kwa. Umera andu ingi muno maturagera mundu aigogwe iga ati no wende kugia na ritwa inene. Umenye no guo bara eigana. Kai tareke ngwire. Do you know it came to a time you ati Ngai kaba itangetwikire mari safi icio. Kaba maitangetwikire ma prophet macio. Oria ndaikara kanitha-ini gutie bara ingi angoni. Weikarete gutire kondu mundu ta ndahuragwo. Uri mundu toikaine ri magikuria kuna matire na indo ciaku. Ni mena mbica ciakwa mena story ciakwa cia YouTube. You know I'm all over. Ndwa ateretwa buthuri. Riu ri ngina do you know ngina wikira gututuni. Ukako eno ni thuti yaku njikite ndira thuti. Ha ngekero hana mamba. Ati ni huyu guys. Ngari gwatiriri. Ui imefika imefika Ngai mundu na ndi andu aitu. Ngai kota utaga wira na heni na ngwa. Ngai warekire heni ko magikuite gwika undu. Jehova maguta rundu moragiria. Yani Ngai ogagatire Jehova igira ndugatigareria mundu handu wandigareria. Jehova igira ndugatigareria maguta ko sande ukamo nduri ndahandi na kuona. Ndukihure no mweru heni agwethi. Rari ngeigwere warumia mundu. Tweka undu weka. Ndagiaria. Do you know raina mago maithori bagaite ko niruo that pain uguti mundu ndungionda ku understand tagereire bara ta icio wanyita arafu ranyuro masai makanyu masai na ndona marakuhura amwe ndi urathiga cemania nao you see ona ngimatingi kugeithia wanyita na iria kinywa cai waku ni ha kona magwe ma YouTube maria na ma content creator na mahire point you na diga na turaujira prophet ni tore we bejerera Gabekaga gathuri na kukamburaga gatonda gatindaga gakirira githekata. Do you know ngori icon uguo tutheka kwi andu magiego ni gutheka ri ithe ndia nakora na thia town ithe ndia thi town kwenja njagiro town haria etagwo Restaurant Plaza ni ngenda gwithonde kwega ngenda gwisambithia fans akwa na cirika akwa ithe ndia ingira ha ngari ragi kuigira ugagicomoka uguo ngigwa hello
Rĩu niĩ kĩndũ kĩa mbere ni ũndũ ũrĩa njĩkaga tondũ rongira you have to be rongira ũkorwo connected kĩrĩa raini ũrĩa ihana. Rĩu mũndũ angĩnjĩta ũguo rĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ smile. Mũndũ angĩgwĩta mũrore ũguo tondũ na mũndũ ũcio wagwĩta ũguo no nginya kone nĩ mũndũ kũĩ. Na mafans maitu sometimes we fake smile. We fake smile. Ta hĩndĩ ũrĩa kaũndũ ndageragira kana ruo rũingĩ mũno. Kaũndũ ndageragira family te kũgweta. Rĩu nĩ anjĩta. Ndĩrakwĩra atĩrĩ na nĩ mũndũ wa stage. Ngĩra njeta rĩu ndiakĩgarũrũka pay attention eta mũndũ ũngĩ. Auga gĩkĩ nĩ kĩmũndũ kĩa matheka na kamũndũ kangĩ kamũraga karĩa karĩ kakuhĩga matheka hau ta mĩngwetha hau ta maraya. Julia tene kai maraya matabatie gũtheka ũguo mũrĩ andũ agima mũtheka gũtanjangire hau atĩa. Jehova why hii kazi ni gani? Ani ndazonorithia ndungata ndathirio ũgĩtheka hari mũtigacoke gũtheka hau ta maraya andũ agima mũtire mũgĩtheka hau ta hiki hau kuma gũthũka arũme matithekaga ũguo ni arĩu acio andũ nĩmenda kuona nĩkĩ kĩrathi na mbere akiuga nĩ aya nĩ ũĩ matũraga matheka wauria mwanake ũcio kĩna manyona mahena ibindi njega ngĩmenya na tondũ ndikũgũtha tondũ ingĩgũthana ningĩ taũni nĩ ndaterendi Prophet Peter kĩkũgũtha mũndũ ngundi taũni ndĩra ũkwĩra mũtũrĩre wa ũkorwo wĩkaire nĩ mũritũ we ũkorwo ndwĩ na rĩtwa tigana na gũcereva tondũ reke ngwĩre it is not the same again. Yani ũkagĩra mũthenya ũmwe ũgakora cai waku nĩguo ũrairio ũkĩnyuo ũkũnyuo mũno ũkũnyuo na he tũnyamũ marĩa ngarengaga ta rĩu niĩ ndakĩmaga nginya gũka live tondu ukwaria ndagia tu kaundu ona matira connect gakarengwo guo riu karora atiri njangire no ringi njakare kugwa njitire ngina njakara ya maitho matunde and they can troll you to the sickness no urore nginya depression maruma nginya na andu anyu othe ndathi na nginya ngathimo gucukari na indo ciothe urarumanĩrio na your mother kwasa the worst thing kwa mwanumire na my mother Oce no agwitũ na nĩ ndiroka kũgomana nawe nĩ haririo kũgomana nawe tondũ ndabuatire ndambe ngĩuga nĩ mũndũ wa gwitũ atĩ niĩ njũkaga gũkũ kwa atĩ gwĩkĩra maratũ ma goro njĩkĩra indo cia goro atĩ na mami itũ no thĩna ararĩ akĩrĩmagia mamu wanyu nĩ arĩmagia mami ndakĩnjĩte hau nĩ ndamũrutire kũu no nĩ mũndũ ũrenda gũkwaibisha nĩ kĩũndũ rĩrĩ na rĩu akorio nĩ andũ tupe chai yao rĩu ndeto cia gwitũ kũu ũgĩcirutia ndakũ we tũgũtũnga Do you imagine you walk sometimes you wekera wakora cai wa mamu wanyu kinyuo ngugire let me tell you I'm a victim so you ask me no ni ugira hoji riu ndandira koji okay what can discuss you know there is nothing bad ni na kafau ona kafau de whatever they no mai so the mwanumire but don't involve my mother don't involve my mother very wrong don't involve my mother in my battles that's a different case ni mundu ikarite kundu different aruta mawira ngurani ona ndo social media niki you know mundu ucio atambirira akumania ngina na mamu wanyu akurumania na kwanyu akurumania na brother ciaku athi atambirira you know and these things have been here on online itrona uri andu maratorwo muno kono rarima mundu ma ui tiga kutabira muciari wa aciari acio na tiga tondu riu tari for example kuga karanja no nyende kuiga mami wega tariu ni he andu ndiraga andu ngira hujage gwatiri undu ri ngenda ni gwika ngai angihotithia tha ici mbeca njega ino ingigurira mami barathi athiega na ukanitha nigetha at least akoneka ni nyina amwona agekira buti ria ngida uguo ndimugurira mugeka uguo uria wa cowboy agathia kanitha na bathi ndingimugurira ngari tondu mutumia ucio ni ana safa ni undu witu ana ria ruo ni undu na riu ndungioka kumusafithia riria riu akiumirite agakirera wamurehera ruo akirikiria mami ona uguo ri ni menyaga ati mutumia ucio ni celeb ni ndirire ritwa ria mutumia ucio ona ni uitwa na ria cia mami guku na ria cia ciari guku igateithia andu aingi magateithika but if you are fighting someone if you are fighting Prophet Peter K aikonu rahura ngugu wa karanja muhure wike tiga kuingiria brother ciake tiga kuingiria mamu wao tondu it is so painful Kaolivia gakwa ni hindi kenda mwaka umwe na nuthu ona ndio social media niki ndoima kana kuingiria na mutumia wa mundu because ru mundu cio nikironda gitaka nikironda ngiona na ihenya by the way you see taru comment icio all the man na mami ai gwita ku retrieve uguo ndikuga ata no cicivite nicigite handu nikikayugurukaga ona ndiguruka ngwa karanja 100% normal ndiracigirie uguo tondu mundu ucio hindi imwe tu o hindi imwe tu no ngareka amenye this is what you did na ne wekire uru yes you did bad tocio mugira atiriri ngwa karanja
ati mami ekiraga ngairatu ndarukangu, you know. Respect mami ekira mukanya na she 73. Respect ekira mukanya. No bara tire ndo ya tiriri no ni ukoragira mamu anyu nguo na kaga guciikira. Let me tell you Gogi. Surajua mimi napenda usafi. Ara ndugu ngere maji tike maji tabari safi. How do you know how many sisters I have bought for that woman? Thaicio ngethio kore mabigisa gita icia o muberere oguo. Yeah. Thaicio the muberere oguo ndo komurete ni urathie. Riu toto anathi nawe Gogi wa Karanja. You know I know. Tutiaragia tutaria horo wa gukumurio family ri. Tutianaria maundu mana kuja. Turaria maundu nie ngugitwana corona we tugathie muci ona naita mitengo twari ngugutwara rita riri. Ndandika ngamba kumuria tondu ni kasa. Umumagiro wakora bahana mafia ninja. Ngino gacoro kwa no ngai tondu ni ui. Ngai fiu. Ndwanyita. Totaru no kocio wa jambagia ri. Aimerire mami akoro ringo mamugunda. Aiba mugunda. Ndagathie na skirt suit. Ekirete mbota yagacibe nayo. Riu ri they have a lifestyle and you cannot change it. Mami tikira tukimode muri kana igire kana cia bata kwasa. The best no ni ndoka muri family ndambire gucenjia muturi wa mutumia ucio. To ndamya kura mekumukora. Na no mamukoraga. Kigura fura na iria njega na matiikiraga. Ndangikira no ngimugura cicio the. Riu mundu othe uthui na mundu othe tanyendagira wega. Angora guku ni ndicainire na indo ciakwa cia goro. Arenda ati anigithane na mutumia ucio na indo cie bedroom ndi gwikira atarekira. We tukwithani nawe muno ri utari wona. We ndu wathi wakora mamu anyu ukamuna kane we ukarigu kane we. Not even one case. Na niwe mendete guthima occasion muno kamamire ma occasion muno. They love occasions. Ndwanyita. Na niende na njia ciakwa ni ndithia ndi wike. No menya andu mawe tanyi na mutungatiri. Kwanja no igwa mali safi ndo ndetagwo mali safi. Musa ndo ndaconokire muno ndo ndakorero ndavuma mali safi. Wandwara kamembe ndathi ugu inoro nda ndetware iguru. Ona ningi kinyo gutonda igwa atiri Jehova Ngai wogire ndugatiganira makwihokete. We nurutaga mutindi ukamwambararia kongo ya kuma rukongo-ini ukamwambararia ukaiga uria oimbire kwa nyutiguo gacoka oimbire na maguru gathie wikuite ndamenya hindi yo menya mundu agiakaritwo ukinyaga ri andu arangi makinyire of course ndugikinya nigetha ukioneka andu mageka ona tiga ona ngina tha icio turari nawe ningetwo andu na njita githomo ndingikinya tha imwe asa ndakenda andu mamenya atiri mundu ti mwana amaye ukinyete mbere riu ri mami nona riu that occasion ndagikia no horo ucio ndamura atiri kwari na mathiko itura wanyita ngikira andu mandwari tondu ndagikoretwo ndakiri na tubeca ugu na kina ndina murata wakwa ari na ngari nene muno ari na Prado even today is a friend of mine akoragwo na ngari cia haya akijira we prophet kuringana na nguragira kanyama na we mundu mwega ri no magutoge katia ugekira ino ya ngari no haimbago ndi tugikate ngikira ngari maguta ngiri 10 to nano ndenda kuonia andu arĩa gacagikari ati ngai nyokire kuria njikaraga ti kundu kuru urabara wekira ngiri 10 urare we bohio ni ukuyua mwiri kuyua mwiri ndigukwani andu ukuhiuha na nona ukaigua guoko kwa mwena ni kuritu twenda kuguthwo ni stroke wamenya 10 ni wacinde ara na tondu ino ngari cinene ta Prado ndekune ndekungera ni we ndu gutwara ni gutwara ndakika kunenga ndukaguthithie riu araria muno ngauga Jehova gutangingiriria mundu niki kiratuma ende tonyigiriria njetiria ngiri 10 ara wega ri tugithie wanyauru gwikega atia ukuroneka ngamenya we to ngire na ngiri ciakwa 10 we ndeto icio urenda citwama we ringi ugubangire ta ngiri 5 niona ndewe ni ngiri 7 akijira Prado guthie Nyahururu ri ni ngiri 10 ni ngiri 10 na no ni tukuongira ngiri ngicigana ithatu na hindi ndo mwambiririe thabari mwikinjurire kia maguta ngukwirira hau kate kwa bekira 10 akwira ati no tumite turaikuruka tukuongira ngiri ngicigana kago andu are ndikiona magithi makaringwo ni ngari tondu kawaita ngiukire raferi kawaita ngiukie tondu mbeca ni ciikatia riu ri nona riu mukuru ona mukuru mwande wa mwana ni agithinjaka kuhera gyo kana ageni twagikira twaingira andu igana 5 we ukuirwo ku ya mbere ka gwikirwo thutha na ni wamwikiri maguta ni ndiathi ndigigetika ndigati tukihinya ni athurana ni mwene indo igire ndiathi ngiburagia wingirira ha ingirira ha ndira ukwira atiri mundu wa Ngai ni rwanyitwo ni itwika
Riu gwitu gutiakire gate by then ndikwenda kwena rikwari na gate ndi micira uko kaingira huru ara bakaigwa ni wingirire au niho huthu witu akinyite riu ri maguo mami aratuiguira ha tondu honi ni gugikira uguo ki na ni mundu taramba aikore na mathiko itura tondu ni guko kwena mathiko itura ri nyamba ngakinya mucii aikore na kindu nguneanaga nganeanaga shopping ndigo wikite ga shopping au nyagururu riu ri na riu ni ndamura nturoka nigetha riri riu egukirokete tena magikiroka thinacara gukihaririria irio uguo biokire mucii gatwambe tunywe gacai gatucoke tuingire riu kuingira mucii ri style na mukorire ndaiguire riu mangumwika tondu hana ki Ego nginaona ireirwo mucege ihetirwo ni mucege abu ana congestina abu ajukora ana congestina au nyukete uguo akahanda hiti uguo na nduramumeja na biro ihana matrosi bere hao aba ya ngwirio mugurire cita nduku na biro uguo yukete gwega coro uguo uramugeithia riu na baya aboya ciria gicagiri bari yo gukwira mwathani ya goco of wira hey Jehova ujia hii riu rwapea rurathoma ndikiri na roho mutheru rurathoma riu tuma ngari mwoka nendo ndio uguo riu ndaigua meciria makiona barambia gwika mathabu bake ukaenda ngikihonokia gaciri gikomba githiana ngari cia maminista woka kwĩorania ona no wega ũguo mangorwo ũguo Ngai tondũ maũndũ marĩa ngoretwo ngĩgerera rĩngĩ na rĩngĩ Ngai nĩ ũtũmaga mũndũ aikare ũndũ nĩgetha ũmũrora Ngai urikana atumia a ndigwa batigaragĩrwo kuga nĩ atumia a ndigwa ngeithiĩra gĩthania mata nĩ ona nĩ andũ atheru andĩ marĩtiga kĩndũ ĩrĩa rwambu anjũ ũramwĩrorera ũguo rĩu aratũgeithia ndogo ĩrĩa aranunga ndogo tondũ rwamera okĩrĩ no menye kũrĩa riko rĩratoga gũtoga rĩratoga kĩrĩrĩa ngũ ũrespect anunge marasi rĩu rĩakĩmageithia wĩtagwo okay mũikaraga na mita kũrĩa nĩ ngatho karibuni sana tucokie ngatho kuma kũu gũko o gũkũ mũgoko ũguo mũrĩa atarĩ andũ karema Ketome tucokie ngatho rĩu rwamerĩkĩ aretha nĩ PR aretha nĩgetha andũ aya aratangũrwo marĩ no nginya marĩtiga kanyamu rĩu akĩhoya gagĩcokia ngatho gacai gakĩrewa u na ndĩrĩmauge mathati mũndũ mũkĩgu ũguo gacai ndegũkĩmahe mbio kamera na kũrĩa nĩ niĩ njĩhokeirwo kũrĩa kwĩna igongona na angĩaga ũnene o wothe rĩu gũkũ thĩ maruga nĩ arĩrũgamagĩrĩra hena kaũndũ ehokeirwo mwena ũrĩa rĩu niĩ ndĩhaha ndigĩikarire na anake aya rĩu oneo kũrora mararora no mararora kwanyu nĩ makarorwo au ũmenye rĩngĩ no akona rĩngĩ ndegũbangĩte kana akahata matikũrwo ihenya aramenya they know niĩ ndamũrora ũguo magauga Ngai Jehova rĩu magwĩka atĩa Ngai wa Isiraeli mũcege ũrĩa naguo ndĩrakũra karigũ nginageria kũkwĩ mĩcege naguo kũruga na biro ndabohu na muhu gũkũ akaraga cukĩte ũguo mũthiri mũhaũrora ũguo karigũ kanomba rĩu aya na nawe na aciari gĩcairi njũrĩ mũrarirĩti na ũrĩa tũroiga nĩ megũkomenti hau rĩu werĩ arabu rĩu ũmenya muoka na ũndũ rĩu kũmerĩte mamu wanyu ũrĩa mekũmũkora rĩu kona mamũra Ngai kabita atateithagia mamu wao mũteithagia ũnĩũrĩa mũtumia ũyũ ahinyĩrĩrĩkĩte ũrĩa mahinyĩrĩrĩkĩire ma na rĩu ũmenye nĩ ũgĩ mũno ũmenye ndekwaria atĩ acoki ikare ũguo rĩu atĩ ũũ amaikaraga ũũ bakora mũndũ ũcio nĩ mũhinyĩrĩrĩku rĩu kĩu nĩ kĩmenyithia gĩa kuga atĩrĩ ũgĩ wa karanja ndokaga mũciĩ ũrĩkũ ũũ ndandeithagia ĩyo nĩ message ya pass rwanyita rĩu arake matikĩrĩ ha aratakwa rĩu aramarora ũũ anyite guoko hau ũyũ nĩ kuga atĩa Origa ndikũmũhe ndi na gacukari mũkũnyua hana ũguo ndi na gacukari mũkũnyua na gacukari no kũrĩa gekĩrirwo nĩ ta ndubia na ũraigua ti ta ndubia tondũ gacukari kaminjagwo rĩu kagereire kũu rĩera-inĩ nĩ wanyita ona arĩko nĩ mũkĩnjĩrie mwĩ hakuhĩ ona ndingĩgũrire mũgate harĩa nduka mũgate aragũra na hĩndĩ ĩyo nĩekũmenya arĩ mũroka ti atĩ ndekũmenyaga rĩu ngĩkĩmwĩta na ngĩmũra kai mami wagire gwĩkĩra ngũna ndona arata akwa gũtirĩ ũtarĩ na mamu wao
ona kono gukwana heretare wathikwa ningi ndukunjira tia kureka ndakare kai ndagucorora nida ndugu ukwenda gukora ndeirima na kugikora ndaguconora ndugacwe kundehera rataku iyo ngani yani ndio njikara ku ndĩ wike ni maundu ma guka ati ndiracu gucorithia kuria rataku no njigue uru muno ndamenya ndigire nyungu ya mukimo ana wigwe uru biũ ndakenda ndigetha you know rĩu rĩ na nĩ mũgĩ my mother is very wise ithiĩ ndu mutia ibanga na nigetha munengere kindu aya ni ekurora uria ndu ndi ekurora gicokore uria ni ekurora mundu ni ekurora uria riri ni igoti ria ni oge muno thiino toka ngunie tuguku toka ndithagia na bita ne ndamwira ne tuguku eni ukaona ni maga eni aigeirie ndeto hindi iyo ndaguthie ugenda ya aturwo niguo ko mwena umwe ndi ekumwira tumaundu uguo na hau ndu ikorwo ndu mugi na nduramenya ku deal na such cases ona mucicio ndukainuka you see riu aciari beto maundu ingi muno riu ngwenda kuga tutige aciari you know sometimes umwira atiri nima kwina andu ngirigi menda kuiga mamu ao aikarage mutheru tariu kwa muhiyo ni ukimagine ni maundu maria hanini nona ni undu ringenda muno na ingenda nginya nyandikire mami mwiritu wa wira ndaka niana miaka 73 but they have a system that you cannot change. You don't give me say there is nothing you can do about it wanyita they have na ti mami witu tu na mamu wanyu mbakija kwa samia keo 60 kwa batogo na ngina kagana they have a system that you cannot ndungi mwira undu na ndungi mucenjia urenda kumuhebesha muige wega umwandikire no marihitania ngina mundu wa wira nwanyita mendaga system kau nigetha a safe beca ndiri kuria benda gutwara mbia ati mwandikire mundu wa mugunda niwe kuingira riwe amaigate wa mwandikire mundu okiahure ngui icio niwe kugwa hau na thamudi o ari murwaru aikura ndiraigua wega they have a system that you cannot change no sometimes on oeni ni heanaga mitugo I know na ngahe andu na ngakira andu manyumba mami ti uhuthu muno wage kumukora ini ni mituike heanwo mami kaite gutubirwo ni mundu na hau you know we have a group otara muri kimende whatever ni mundu akandumira mana ni tomite agakuhena to kabirwa somewhere ni twaherete mitu mingi kabira ko ndakurehire bado thate ndikane wale kabirwa ithi ndio ndakurehire bado you are a witness ndakurehire bado thate ngugi wa karanja ni ndu uyu ni ri mami ithi ndiakimwikiria besha I know she sorted guoka mundu raruka magite na kukianda kuma gwitu ni kindu around 7 kilometers na thire maguru ndi uria twikanirie ku guothe ni ndatumirwo ga video uyu matikire uyu eraini-ini no ena thimu ya smart na tondu monaga uria ndiahena ngina ni twakia ni tukire video kundu gukire live we were airing tamaka akandumiraga video ati mami ni etega na mutu matasono that was the worst thing gai wa mayoro he adite ndamenya mitu ndimitagia TikTok yukago you know ati athire kilomita 7 kuya mutu marahe umwe tiere ucio ndaigwa taingi muhura ndaikuria that was the worst ngicorokera nagera kingi muno ati mami fita kuria makiana netu na gwa karanja wa kamemeri kuria njirago ndutawira kameme ni ati etega ndio maikana uria marathio ni etega na mutu ni etega na mutu uria tondu agwa autumura na ndwara ndio ri mareraga ndwara ndio uria mendaga agwa ukunya weka atia wagwa riu imagine ucio akandumiraga video can't you help your mom wamenya uri irio cigwa ke cie nyingi mucii ndaigua guthithina ndamure ngimuhura ngimuratiri mwathani agoco kinya aiga ukiri murwaru ndibeta gukora ndi wega atungaya uria kwenda ndandi kambura volume ndukiongerere riri thimu ira thina katari volume ya kanyonga kinyongire wendo wamenyongete endo ndenda umuhunga ungi ndikiri ndukinyuite ndawa ndanyua mai maiu riu ri ndenda kumuria tu cia mutu wina manduri rauma mucii ndungigwa volume tonera kunguthukira volume no ngina yongerere vita niki uri thimu ici ndugacoya kuria kuri uragira ukandege ndiari ni ciake ngimura wina wi murwaru na akiri mundu njirire wi kundu mukugirite mitu
Watara gore thikageria to cia nduri wira ruta uri ndo kiharania ndeto ciakwa he handu thire na mwaheo mitu na wetega na mutu aitika wairwo ngina icio we muhe thank you Fita ari undu ungi ni akuhinga ndukamurike ona can you question ine ndungi question mamu wanyu so adwaya these parents let me tell you Ngugi wa Karanja you cannot change their system mushu atigire mutu nyumba atiga shopping nyumba no ndungimenya ni roho riku magiaga ona ni eguthi gukomba hau ndukaine no ni sometimes ni danaheana mutu umuthi gacoka ngaigua the following day ni kuraheanwo ni mundu ungi let me tell you Ngugi wa Karanja rimwe tonathi nawe na ndiratatira Ngugi tondu you know you have been my friend tugathi na mitu bado twaheana ngina 60 bado ukanjira prophet oya bado migena abo migiria aria nigetha mutumio you know no amusort no ndera gukwira ati angigwa na ukira ni haraheana no eguthie na no ni oikaine mamu wanyu ithu tieka tuhingura nyumba onekana ni media riu na makarigu makugiareka guteithia mamu na no oteithanagia no tuheya ukoraga gututeithia niki so this system of these mothers you can onogikoro onaikoro ikara America ask them mandike hau tau no na hinde tukwena mituko ria mucito tuheana every Christmas ri yes no nigetha gutikage na any corruption njiraga cifu andike andu magana meri akandika andu magana meri kana magana matatu nake mami ndakamira ndagete bundu areke mandiko tondu twendakwe the most needy tondu cifu no yongiota kumenya andu aria very needy thini wa society na witiki kana urege akona ke 50 tete ena ke 50 na ni akaria na cifu mwana ni wakwa ndakuire mieri iyo ita kenda cifu ni akwaria ndakiaria so they have a system that you can na riu aretara atakeri amona wa marora ari ni ona ni andu mehotete ti andu ahinyiririku that is a system that you cannot change ono ngithina giboko gutiri undu ukimwika wandu hura your mother ni ukumuhura no arafu ndu hemena tubeli marora wa tu pressure tu ndo munegenia riu when uigwa ni ugukua we kama takuga kai ndimugeretio ngagerio ana ni mekwandika fans mageretio we kama undu kwao wakora the more they do things the more things become worse andu ngi muno na maturiraga na tumendete muno and we really appreciate metago team kubwa wamenya kio kira merutanagiria na kwirutania nigetha gutigira wa mbere ni marera ciana ciao no hena muciari ura manipulate mucie I know there are so many team to ngi ni amutigeire mwana and some of these ladies tonic jaragia nao muno na aigao ni maturumagirira and they love us so much na ru team kubwa ri Ngugi wa Karanja ri team kubwa mariago between 30 to 40,000 atakorwo riu ni Kemboy riu acio akoragwo umite contract ya ruta ja contract acio kamucaraka okay iguru hanini tu riu mundu waka mucaraka ngiri ici 30 to 40 ni aganie mbeca ici taru kwa samena ma stress maingi muno tondu thuku ni hindi iracokwo ni iracokwo na nio manyongagirwo ona nio gare topic ino hanio manyongagirwo umenye mundu akagiria by the way na we salute you team kubwa na nitomwendete muno team kubwa we salute you, we love you so much, we pray for you because nio mana tunyitirira muno Gireci thateri, some of them, do you know, matura na uniform ira mahiro ko? Because I interact with them. He uniform matumaizagiro trouser na ko dehota kwigurira nguo. Ona whatever she is undergoing dehota kwigurira nguo. Regi atigire tona twiri Kenya. Nenda mathome the best school, ama the best education, ama he gya kuria. Na tonde kwandika mwiritu wa wira ri amatigire nyina amatigire mamu kana rege sister yake ange you know mageragira they go through a lot ru mbeca icio agatuma agetigiria ndari kindu amwe na matekuinuka ti kwenda Ngugi wa Karanja mbeca iria agania taru urihere andu ciana igire school fees umatumire gya kuria umekire ki ciana ngana irwarire ni marenda yuni umenye uri huragirwo kero ni ahiu ona atahiuhite na nikio rakora ona mundu nyima gutwara thibitari ni kijo raigwa wega ona ndikuhurire ndunoya riu hau etagwo dispensary hena thire wa 18,000 kai riu ugwika atia ukurataga ne guthimagirwo kioro ne guthimagirwo mathugumo kora kwasa kuhingana ndakomaga you see what they go through bese ni egutuma mundu urebangaga team kubwa agure kaporoti no kondeka 200,000 ni ekugura ndekugura angigura to bese irathirira kwao irathirira hau
ndugakora mundu gwaki arikia contract ya miaka iri ainũka nguga Karanja matindari kindu ainũka o ria thire tigana ciana icio arerete gutikindu kingi arera tu na kumathomithia tondu angihotire ngi kumathomithia ringi Kenya mama aingio matiri kindu no very few ena kindu angiuga atiri ndagura gakari ka ndagura kindu kina tondu mbeca cia ithiragira gwi ciana ikario ni andu brothers cio nenda gutwarwo thibitari brother nenda gutwarwo kana makarihira ngina brothers cio kothi na whatever kero ngani nenda thukuru no ona karegi ringi athire ni first born maybe or whatever agathomithia cio ciana ciao cie thutha wake ciothe gwakora miaka yake ona ikara ingi 4 years ringi ku omal whatever ndari kindu na andu acio aringi ateithie matikamurora na mai. And to be honest, let's address them. Buge wa Karanja, do you know na ni mekwandika haha andu maikaraga ngina ukira uyu ahinyiririkire uyu aturaga wira mathaa 24/7 24 hours again man ogire again by the you know they slide in my inbox methe na wa mugongo ni mekwandika haha tondu arutaga wira guthambia maindo kwa saingo ya Ramadhan athambie maindo macio thambie ekete matikomaga they don't nigetha aigate thina kwa muci thina ko atigire ni akina nyumba kanyumba mwao kanyumba kega onoko kanyumba kanene aingirie mai kwa ringi gutire mai aingirie thitima reko gutire thitima athomithie ciana ciao na nebe turaro rurendo ta mugwanja na ngirisi thate so kuna mundu araruma andu tacio kana kwaria urundu andu tacio ona mage kuruma mena right ya gukuruma wewe mwega ona tumwire we ni mwega muno ringi ndakiuke ndanetwo inene ithu tukuithagio mirigo ya andu aitu othe aria mehotete na matehotete tondu ritwa riaku no rihota kunyitirirwo kugi I went unajua nilienda sasa niliingia kwenye nikaona ile wahota kuna kuge wa Karanja kwa ida hali mushara kwa kamera ida hali pesa kwa YouTube ndaingirie ground ngiona guy kuge wa ngina nikiona agi gucangithia indo because ndirabatara kwirwo ici ni kazi ni ciaku o ni mamu wanyu ici ni brothers yaku no the marorete mundu umwe afu moyo rihagwo milioni imwe areko ndatukare mwathani the witu igwe baba ya bau ndungare nayo are you getting some of these people ona mundu akireta tigana nake tondu amya what he or she is going through some of us we have ruko na mundu ran troll no kuigwa tondu ni mirigura ha ciande ciakwa guga Karanja ya igitwa uko ya urira thaici wata kurigu prophet ona survive gatia tondu thimu ira ndirahurirwo guo thimu ira ndirahurirwo guo party ndina shirika ndina ndo itu ndina my mother ndina andu ni marore taru thaici ri wambere taru ni thaici sometimes no mane tugia ode maundu mene tondu ndina mwako ndirambiririe na haha kundu wambiririe urambiririe this week yes no turawambiririe na kina twina 30,000 we don't have any other money kai nyumba iyo ni twathire tukiuga ni tukumiaka na tukiuga ni tukwambire ngai prophet utora ngai aturaga muoyo I don't have money ya gwaka nyumba iyo jigua andu makiuga ihe atia ngagu akanjaga ni heagwo mbeca nyingi muno ndikana muthenya umwe ndirekire ngira some last week yo the day iguaga wega I have been unwell for 2 weeks day iguaga wega na ni mafanzi makora muranjituraga rimwe sometimes ni mura complain amuke yani kindi acokera show I know I was not okay ngira samu atiriri hena ga show twekite ga family iyo teka ga show kau tagacokia hau tugekire Saturday tuneka ngai no atume tutungane na muraiko mwe tu wake na aria tuhe mabati maigana ona ndakwira twahirwo ngiri imwe seriously just 1,000 one show ogwo ngiri imwe ekirete ogwo nyumba ogwo irorete ogwo and we have to finish that house tabararia moko tutamona fiona kwa maundu maiki imagine let's support this man tondu nie ni njui twaraigire nake ground gina you know ngekirigithia ngugi wa Karanja you know this is the taredi muno prophet ni getha mione yes taru this umuthi kiroko ri umuthi kiroko niguo ndihire riri umuthi niguo ndihire mabati ndihire thimiti ya mbere yes ndari ha thimiti ya mbere ri taru uyu andu mire mbeca cigano uyu ni hindi atuma thaa ici ui ciringi 50 aya nikeguo ni Saturday kwa muri cigana Saturday kwa rimwe nino Saturday Saturday niguo ndacokirie twekire show iyo yatumirwo mbeca cigana ino thimwire tumagwo mbeca 1000 guys no leta gezoom this is ero thimwire tumagwo mbeca just one weka show ya kuhoya mbeca cia mwako ugatumirwo just 1000 ne kurabatarania mabati ni urabatara mabati wina thaici kwina mafudi no umenye taru thaici ri mafudi macio mokaga gwakari wamba kumeta maime kundu kungi nigetha moke maguteithie thiku ici ithano tondu
tondu mekota gwaka na ihenya wenda kwenda ukumera make umuthi Tuesday mako umuthi Tuesday na umuthi na ucio Wednesday marugame ati riu ningi ugacoka umere ati riu ningi marugame ugacoka umete wona mabati riu no ngina marute wira maritwa maya muonaga twina ni maundu maritu na nä ngå thaithana må no tondå nä njå kå rä andå I know they are genuine. You can imagine, yes. I know because they are genuine people here. Because I've been here muri ya family kuma 2022 aikonu yo bana rathimiro through giving page ya ngwa karanja karugama na ifati please guys andu a ngai aria mwi utana na tisia kwa ndirahoya exactly na ni moyo rugano rwa mundu ucio tondu ndarwo ni rwa mutumia ucio na njoyo no yamukira video icio cia mutumia ucio riu uyu uri ni turabatara we need tondu meko no na video ino ya we need to change the life of this woman. Ni mbura ingiura uguo nyitagirira marana ngunju gurungera ngai we ukari tondu riu we ni we njui na gutie mundu ungi njui no gutura urio ngai no ihinda rira rigakinya ngona fiu ngai ni uhete nyumba teno nyumba njega nyumba itekura ngaucokeria ngatho we umiririe tondu riu ihinda ria ngai no rio riega hindi gakurira riu ri we ni ona ihinda ritari kinyite ni ruo gukoma nyumba iroira maundu mari kugeraga hindi ukoroire ta tutaririe mingi ni nginya ngarigoru karia tendekire ngai tondu kibata kuundu we umiririe ngai ukire guys riu wewe na ciringi cia kumagana ona ndarabata tungiona andu ona ngiri imwe tume ngiri imwe no tocio watuma ngiri imwe guga karanja na ngai amura ifati rimwe ri ukaririkanagia ngai mundu ndateithirie nigetha imire Jeremy tell you na ndiraigo gutondu andu majitikitie right ni kira gihonokirie ngina bara ni ciokira tumire ngai he revival because God have revived me no na he ndo hanaga mitu mitu ya ngoge wa karanja twanaheana mirengeti gwe wa karanja twanaheana indo mirengeti twanaheana mitu bida na kurehera ona you know agire taru ngina ngai I'm part of this giving tondu ndona atiri ngai ni handu wa ngai na ndaheana ngai akandathima na nwe ngina kimerera na kurehera mitu through that mutumia ucio ndia thira kirega kimaka kona kiumbira kamurengeti kauri ngai no anyonohe ngai ti mwaganu he is not wicked riu kawega kau mundu ekaga ni kamuririkana hingo yao ya uru are you getting tondu riri no yakuririkana ngai matuko makwa ona rwini tuseme ati ingigakorwo thina-ini unjakaneire ta mwaki ngai wakwa ukaririkana kaundu kanini ndaneka kaundu kamwe tu kau tu ndaneko ndarikana ngai mwathi nda Jehova ngai ngugi wakarira mutwarira mitu mwathani ndana mutwarira mitu tukahe andu the needy people ndarikanie ngai maundu maingi muno uguo andu a ngai ni njui ni kuri andu mwendete ngugi wakaranja you don't need to be manipulated you don't need to be you know when we want rathimirwo through giving na ekodro you can offer a prayer tu ndirabatara ihoya mundu wa ngai to be honest ni tukihoe twahoya ri na tugitindikirira kitondu riri urabatara mabati right urabatara mbau na ni urambiriirie no nginya ikereria ha ni kindu yakura ti mahoya marabatara ndia tondu andu acio maikuga ati arakiambiririe na ndana ndiki gatumage kwa giconoko kiu no nyone mundu kugurira agurire murango umwe wa cuma umaga 9,000 na ndirisha ta cigana wa 3 imwe yumaga 5,500 o uguo tu na riu witikie tondu ndi mundu wangi na ndi munabi urekira githidi gikiri Tuesday gekiro Tuesday Penezi no akorwo na mbia ni ndakurathira uguo iguriro njakanira mwaki ona Wednesday in fact gudaikarira riu giti riu kungia na breakthrough tugie mabati twake nyumba iyo turikiririe by Saturday nyumba iyo korwo irikite thini wa ritwa ria Jesu na ticitu turahoya ni kurathima mundu ungi twathie kuhandira mundu na ciuca gacuga atiriri ati muteithia wa muthini ni ngai anyitagia ngwatio riu I believe guteithia muthini is an investment thini wa thamaki wanga uguo ngai nake no akarora hindi murabatara tu akuririkane kugurio fairo akiririkana kuonekana hindi mo no atumire ifati hindi mo no atumire thimiti no kore ngai ni akuiguira tha riu ri utuire ku
ni ngoretwo kuku wa Karanja. I was missing you so much. Ya misa tutheke tondu gutheko ni therapy. Ngora rimwe mundu ni akorwo akigerera maundu maritu guku uguo. Ndageragira some battles. Social media is so harsh. Na ndio na muturire wakwa ndira gwi package ndira guthondeka kigongona. Ni muri o family ni ndigimena muthuri uyu. Ona kuri maranjira na tupecha igamiricha uri kuigehera ni wakwa ngugi. There's some things that muthuri ni wakienderia ni watumire mumenye. So na no ndiramiraga ni nguka. Riu niona ndoka riu na kiratu giki ya sport gukwira atiriri we are going. Ndona ni kiratu giki kiambe kioreke. Ni tigia guku ii. Giki kihana Land Rover giaku ii. Nagä kå rä nagä kå rå kara wega gä no ngai å njiguä rä thare maithori marä a ndä rä te abe nä ekå humbä ndå mwä raga å ro ngawä ra atä rä rä inyuä gå kå nä må tå ngana na må ndå å ngä kå he kä ndå nä nditå ngana na må ndå å ngä he kä ndå na nä ngå heaga å horo aba ngå wa Karanja nona mwaka å cio ndarä ra ndiaheo nginya ngacibå rä u ha ngai oka kå njä ra tondå anjä rä tä I'm God of restoration kuma September nä ho ndambirie kå ra tå indo tondå ndendire ngai må raikå rä a watå mahe heo kä ndå mwathani ndamwä ngäambia kå reherwo tha ngäambia kå reherwo kä marasi rä u na tondå nyendete guikara ndä må theru nona gä kä aku nä kä rangi wa brown But anyway, God is so great. Riu ngai nĩ mwega. Nĩ akĩrĩte gĩkeno na mĩtheko igũrũ rĩakwa. I can stand again na nĩ hotete gũtuĩkania werũ-inĩ wa nduma rĩu. Niĩ nĩ nyumĩrĩte mwena ũrĩa ũngĩ. Niĩ ndĩronaga rĩrĩ. Daniel is my good friend. Na nĩ he is a personal friend. I know. Ndarora arahũrwo bibi. Ona ngĩririkanaga it was 2022. Kwĩ Basha umire office yake. Na niĩ ndianire ona kĩndũ ona ndairio na kĩ. We ndwakinyĩrĩirwo we. O ciaheagwo atongoria. Rĩrĩ rĩrĩa atĩrĩ ndiramenya atĩ ũngĩona mbara ĩno ndĩ arahũrwo nĩ agatuĩka kĩndũ. There is something. Ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kũmuonia atĩ Ngai e hamwe nake na nĩ Ngai nĩakũmũrũgamia. Do you know Ngai nĩakũmũrũgamia? Ndenda gũkwĩra mbara it cannot ndĩgũtigaga oro ũrĩa warĩ. Rĩu renda ndikũnja atĩ no ngore atĩ ndĩranyuĩrwo cai atĩ nyambie kũharwo. Wamenya ũrĩa gũkũ headline ya the most wanted. The most wanted criminal, the most corrupt bishop. Rĩu atĩ njoke atĩ gacai mũndũ anyuĩre gacai atĩ make. Aca nĩ kũ deal nako. Rĩu ũndũ ũmwe ũngenagia arĩa othe makũnyuĩrire cai. Where are they? Na nĩ nona ikaire ho. Ngai ndwanjĩkĩte gana kahumbarira kahinja wa kũrũgama. Arĩa othe makũnyuĩrire cai. Where are they? Tandarĩra ũmwe wĩho. Na nĩ ngikara ifu gathekia andũ gathekia TikTok kamera. Hey, how are you guys? Tap guys, ni gift hapo. Twende naro. Naro guys. Era mutumia mukonde igwa kiuga tapuru. Ocio arĩ gĩtagwo ita matahu ngina ngiuga nĩ marahĩte kũiga mutumia ũyũ haha. Acũngire rathima ngara bata bacio arĩ maikũrũka. Rĩakoba. Cũcũ nĩakombire tondũ ndakomete ũtukũ mũgima. Ndetereire aheo mũrũthi. Rĩu akerwo we toa hiyo makamasi yako hapo. Agati no cio ranuma hau. Ndio mutumia ũngĩ mũkũrũ hau we babu abo iri fradi arĩtie akĩrwo we thi cũcũ thi ũhike agĩa ngai ningĩ ndangĩenda mambi oke social media mutumia mĩaka ite ũranjĩra ngai kĩoro rĩmwe nĩmwĩtagia nĩwona gũkũ social media rĩmwe ona kũruma cũcũ mũkũrũ mati wega kũrabatara mũndũ we cũcũ hau we thi ũkaike na ibanjire na mũndũ rairi atĩrĩrĩ we cũcũ nĩ dry arakũgia ngai no nĩ rĩrĩ to me niĩ ndingĩjanji mũndũ ndigatwĩra mũndũ cira nĩwe waingĩra harĩa hatagĩrĩire kai andũ matarĩ tha rĩu mĩaka yake rĩ he mũite kũgweta oro no rĩngĩ bana oka gũkũ ng'enda-inĩ ciaku ngĩkora hĩndĩ ĩmwe ũrĩa arathĩa rwĩmbo ũrĩa aratwist ũguo agĩikũrũkaga ngiona now this is too much andũ makamwe mahũa ngiona ndingĩenda mami kuona mami agĩka ũguo tondũ njigue ũru nĩo maraingĩra kũrĩa gũtagĩrĩire koherethio gwa atĩrĩrĩ nĩ wega o ũndũ na ihinda rĩaguo do the right thing at the right time at the right place tondũ rĩu ũngĩkorwo mĩaka yake wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrĩ toro rĩ ũkire wakorana na majenzi na matikomaga rĩ mekuma rathi ta ambulance rĩ no megũgũikia kiugo cũcũ wa mĩaka itakĩgio nĩ dry spell Nĩgira mũtumia ngai
Akero tondu coco nä kä å reka gå kå thiå akome we hau herau ä gä gä kamera thiå ike nä atumia ariko na kumetoro maikeria thuri yao Kayo igwagiraia oi ora muri mutikareke tugekwo ba ui ndamuthaitha tu na Ngai ndamuthaitha ora makiru managa mutikareke batugekwo generation iri itu igekwo is a generation that is niyo ikuo Ngai ya irumicio andu matene itio na aciari we ukurumwo hoko ni nguo ndori kurenda bakimenjerire andu matuike excited kuona mundu ronge akimunywo. Let me tell you, if you have not gone through that, tari nyona kuri andu marauga ndikite kuona na prophet ndikite kuona na ngwa karanja ni uri korwo ni gitira gikugwire ukageria gwita undu ona tigo uguo tari gwire I will not disclose this no do itumi ciakwa ni mwene mutumia munyerete muno wa wikara bururi wa UK ri she stood with me muno na ndikerigithia ngino muthi no ke Wajeremani akijira atiri ndina mbica cia mutungatiri muna ngimuria ti mbica mbica ya ruthingo-ini akijira Shungrus kai ngimuria ai ucio ndangica ko ni bita ni bamende kirio gitoi ni njitikira ndi gitoi na you know niguo magigwetire ni tugutungara ijue riu uria njerie mutungatiri njeri kwa ui kai ui asa please akijira uyu twenda kumucuria tahanga kimara ui asa please for the sake of church ni tondu wa kanitha mutheru wa Ngoge you know what I went through did kwira I don't have card here what I went through get or even my worst enemy ona nyanike cio manyanikire ndungenda magererio Ngai it's a trauma utare wathike orogu ugaikarira mbeceni yake ro ukaigua ni muhuyu gutogire ndungata ya Ngai atogire iraruta ndogo muhuyu ukayura kabeceni ugo muthuri yumagira guku uguo Ngai uyu urigitwo ni naku thia igagutururira uu the AO opposite you want to tell me ati no ngenere mundu akigera what I went through ugaeki Ngogi ma urare kindu gatahika wa gasaita kau twanju hau na gacoda ugatahika gothe depression riu atenyone mutungatiri na on in fact ndajaragirio cio mutungatiri ni aria don't touch me weka hau akaiga nyumba ukahutagio geko kiuga kai ndedi u confirm nimurikia murigo na keri ura atumia tondu atumirio muhikire ndara mundu ehithaga mundu Ngai ndundera indo ciaku hithaga mburi ciaku mundu ekirage uthiu ekirete kinothi ugo ndungiuga ati ni ai agitoma mbica icio na aigiye it is ona mutumia yake angiona icio mane matigana I swear to God so da plead to murata wakwa ajiri nio makwa ni kama mauga matirera ngina ki maundu aya ngiuga wida ndamuthaithire mathaa mau ngimwira ndaguthaitha na Ngai ona ti undu wa gitoi kiu to ni gitoi nitagitumira mundu njaga ona ikoro ndina dry spell cia kunina ukimuthaitha na Ngai ngimuthaitha na Ngai ngimura ti undu wa gitoi kiu ni undu wa kanitha mutheru wa cause of the church tondu kanitha nduriminaga the same ni undu wa kanitha na ni tondu andå mehokete Ngai ni tondu andå mehokete Ngai na aria mehokete mundu ucio wa Ngai na Ngai wake no ria mekagira tondu Ngai eho Ngai ndacenjetie Ngai ndagacenjie gwakara Ngai ti mwaganu na Ngai ndanyururagio and you cannot God cannot change ithu ni tucenjagia tandu ngimura nundu wa kanitha na Ngai na ni anjiguire ndarie nake a whole week aja let me just release one of them demo teacher lesson ngimura for the sake of church for the sake of body of Christ ndukarekerie mbica icio na kija prophet tondu ni gwitikitie muno ne ndakuigua ngimona ndeto cio ndukana ciari na mundu ngiraria karumbeta gakahu akijira ndakuigua ngimona nigetha njitike ni wajigwa ndumira 5,000 njitike undu ucio no wamba Ngai mandĩtĩkĩta you know I was joking andĩkĩirie cio akĩnjĩra twaria kĩrĩko na Ngai wa igũrũ ndigacirekereria na nĩ mũtungatĩri ona ingĩgweta ĩtũ rake nĩũkũ nĩ arĩa tũgwetaga ũkainaina rĩu ngwenda kuga atĩ ngũgakara niĩ na tondũ ngira ũrĩa nĩ mwaganu mũno no ngĩtũmeni mbica ta ici nĩ mwaganu no ti waganu wa mũthemba ũcio imagine you
know no iroko rikiago wa Karanja no muthenya muoke Ngugi, do you know how much I feared to trade? Do you know how much I feared to tondu wajikirite ngina guoyo daikara do you know how much I feared to trade Ngugi wa Karanja? Do you know ulikuwa umenichokora guy, prophet, don't do that, don't go there, tia guthima undu maya, tia don't every day the things that I feared the most irinipata. No mere atiriri guku ri andu amwe na tawathi muno ta wendo ni andu muno no magubangagira mbara maikaraga thi makaiya kana ni kabitai karetwo mari savi bas no nginya tugaikirie mugwe umeenda sana ari jana ingi ita kumigwata ni very popular ario mithako-ini ino ugora kiki na keri agathia agaslide akaria kiundu uguo na ni aria menda kuikara ati you are so packaged utiri mundu perfect, nobody who is perfect, we see differently na ngoma ndari mundu atangikiria ngina uria utahutikaga uria mutheru muno ikira nguo cia white kuma boxer nginya popu ngina mugwetare weto no eningi mathutha popu nwanyita Ngugi, what I can advise these people, just be genuine, we korwo tu just be real, be genuine na ikero kihanga ino gitigagira ngai waku tondu muthenya wa uruguti mundu ubangaga uke. Are you getting? Taru tukeragia na Ngugi wa Karanja maundu maingi muno, like there was a time this taru ino Karangu ndeto cia Karangu na katuke tukiurio ni gukisia kai Karangu agera kirunda gwati wi mwathani ndambire kwera mehia make, forgive this man aiko kuri ndu mwathani muthuru agikire atakio ndu kimurekere baba witu munyihirie mbara ici ngai wake gongona tondu ahurwo cia tambira brother ciake cia tambirira nyina matambirira ciana ciake matambirira muka cigathi musibiu ni ta musibiu dio kana ndikure irutagwo ndeto ithiago ndagira ka TikTok na kuga ngai ui ona kandikona karaga tutiaranagia riari Jehova muri secure this man for the sake of kan tondu watha cia ngai Ngugi wa Karanja mundu nduyu anaikara platform kwa hey gae na mundu ucio ni strong, he is a strong man, he's a strong man ati ariokuo ona ndiamunira kina Bruce Mende kwa ngai mwathani muhe hinya nondu akaundu kamwaneka kega, you know ndikimwe ona kara kwi uru hana atia kwiri mukira kwa ngai this too much uru ni rwakira this is too much ai uguo ndaigure niguo iku you know na nie bara yakwa ya gicokire githi uguo ri arahurwo every day ta merite na consistent sithia igecokera ciuka na mururumo man well riu mundu tari wakagerera ni ndungihota ku explain to people na muona mundu akirimo eko ni mwendete mamuhoere hey just pick one muthaithire ngai taru ni ni taru bara cia kuingio kadita bare nguthaithagira muno Ngugi wa Karanja to no guikara nyonaga ya coboka jikarite oguo tau ndi niki jikarite oguo daima ndikure ndoimite ndihuthira ya guthikiriria ine ya guthoma kio kia ngai before I sleep. I know ndarikia guthoma kio kia ngai ngaiga njingire TikTok oguo we ngingira kuu ri kwa kai na it's so affecting they affect mundu Ngugi wa Karanja ni ndikana hindi ndathire toro ithu ndukuigwa maithori ma you know sometimes kidu kimekingenagia ni atiri ni kumenya atira wanjitire no na hinya na ni mwihokeku sure no muthenya mwe wanandindika muno ni kuigwa mai mathaki discuss ati uri mu maraya you can imagine mutumia ucio miaka yake Ngugi wa Karanja is a woman that I've interacted with ni mutumia ni thita in person ogungona ona kono maraya mari mutumia ucio mandangihura maraya Ngugi wa Karanja you know miaka yo 70 kidwe ku ngai you know mutito iguagire thari weri ngai na ndirahura tu ndakira andu manyumba ngai tu rake ngai ui ngai fafoka watwaririria tondu riri ingine you can imagine mundu areta mamu anyu maraya you know ati uri kai akagwetwo maundu cigakiario na andu amwe ni mari aciari do they have parents kai dotige do they have parents no ndigwicira mundu tocio nako mundu ngiruma mamu wanyu gona ndamu ona personal level akiuga ati ni akimwika na mana kehura umara nake ni mari aciari riu undu mwana makie muno anatuma njigue ndi so down really so bad ni kuiga mami ni aciui ne mamenya turumenya atiri nake andu aria maguthuire ri ni urakimenye ni urarumagwo ona thia agekiriro some of them they are vernacular you know taruni undu othe njika ngina TikTok ria ngina no managa mami nginya akoragwo kwamba kwa irio akehura tondu gutiga na gathimu gake ni kamunguri na ndio ndagitikira gukwira no so they know mathia makonio na he mudaka ni kibura ndi wacoka utware mamide tutai don't let her ni kumuraga na urenda akue wiki ate guku gwitu you know
ara matiraheana kuria kwega ati ngugi muthe ndirakiheana mitukambirwa maheanaga haria horu pio ga gutumbura mamu wanyu akue kenga ukorera ga kuringa ruhiu rwa kuguru itikie we it is so bad gugakara thira family citu benda tutiguthira no Ngai witu ari okunda Ngai ni mwihokeku yes sir and all shall be well. Yes, thank you so much for coming niguo na Ngai atume wiki ino twagirire muno na maundu mothe matuike mako makigacira. Ukurikiriria atia? Ngurikiria kwira andu a Murio family now I'm back. Riu mutikanyandikira Facebook ni ngumuhe ndina contact 500 tondu ndigikarite uguo gugakara mundu ni onanga maundu guku uguo here tokaza nde twarie maita maigana njega muno iguteithia andu atondu ndatumate na riu ndiraria ati itari na hinya ndina hinya muingi ona ni mona ona gicoka ni gikite ati mona ni ucoketie na magakora riu ona ndire na njoka riu ni wibangite riu no ngia tumabange tondu andu aya ni aitu no anyita na ndimwire inyue bara mundu ahurwo bara hani mutige kunde prophet ahurwo ndi tiri ndahu yes oyo athie iya tithie ndaia yes na ni ndahitia ti oyo wahitia mundu akue msalaba wake mundu akue msalaba wake exactly na uguo niguo kwagirire kirikiririe so Murio family ni ndimwendete muno na Ngai thank you for those who have been reaching out na kunjirathie kwa ngugi ututhekie ni ndoka ru ndacokerera mama wa Murio nigetha tuthii na mbere tumukendie twina meri na nigetha tukirugie mwaka please guys aria munyendete na muno magira na mwendete contact ya Prophet Peter kene moigwa gwa karanja ena mwako please guys for the sake of Ngai ndungataga no retwa na tugetha twana hoya tukamuhoera support this man for that project nigetha akirikirie nyumba otogwa merire magora kara kwenda gwakirikia by Friday akikorwo ikihingurwo guys mamu support ni gukena ingikaigwa nyumba ni ari kana maundu mu support ni ngigwa ngoro yakwa igenu and again ndimwire ni tondu andu ara munyendete mwengera kurugama na Prophet ndina namba ya thimu ni 0723 661 745 0723 661 745 M-Pesa names ni Peter Baragu makanitha no turathi na mbere wega turete Ngai na tuhete restoration you can see na maitho makwa ati Ngai ni acokereirie Prophet na kanitha ukarugama ngona Ngai and thank you ite kurigano thank you for loving me for believing in me again na kunjihoka muno na kunjitia guku tukuruta wira Ngai amurathime Ngai amwike wega in Jesus name. So thank you very much asante sana for coming. Yes. Na maundu mothe makwage ni Kinyambe nyendie migunda hena kambuni twendagia migunda ito Final Properties Limited. Tukumanyitirira. Final Properties Limited twendagia migunda ti kundu gugakura kundu gukurite. Already ni gukuru. Ni wanyita kundu kura kwa Ndinyoro Kabirwa nona Kabirwa kore toka nyumba na hari uguo kuguo hakuhi na town ya Murang'a uguo ngina rami ikiri o hau rami ikiri hau gutikire mai makurima me hau guti ati mundu agura tuge for example mundu eruraya okay agure kwa njiri ningi kwenda mai mai me kuguo mai matheru makunywa makurima kwina baba niki kiugo tari wow that is so profitable cold red soil na broti turakwenderia 650 turai na Genesis phase 1 turarikia phase 2 turarikiriria riu turathie phase 3 wow na aria maragurire Genesis phase 1 and phase 2 tafadhali metikire kuira taitu cio twina wasi ha keno haha nona ha menteri ugithia hau uguo first floor room number 3 ku nikuo mundu kugera taitu yake na cieredi cieho already athio etaitu yake ikare hamwe nayo no korwo kiri kuri no gitume mundu akioe ithe to mundu atumane niguo arameja bururi no gitume maybe your brother kana mundu ucio wihokete right niguo yeah thank you ora CEO wa Final Properties Limited Mr David Ithugu wambirie kubangana nake otogo ndakore tuko tukira uchi project jero this week Genesis phase 3 Genesis phase 3 ekundro takutura kwira kwina farafara kwina mai kwina yani kila kitu iko hapo itekera kuria CEO wa Final Properties Limited nigetha gubange 0768889923 wambirie ukorwo kibanga tikoro tugithiire nawe nigetha ugakorwo kiona cie icio na ukorwo wina kimwe na nini ningagutwara na ngunengere taito nigetha maundu mothe makorwo makigacira na tukirikirie ngure ati andu metagwo Mavo Safaris marakwene hinde ria kuria guthi thabari ungera guthi Mombasa ungera guthi Masai Mara ungera guthi Diani oku Mombasa ungera guthi kundu tagwo Dubai tobangagira thabari ugathiire mugathie nao ugaikara ku urangihona bata tu Ngai na transport agubangira niturako introduce kindu kiru muno kwendera menda gukorwo makirihoro kahora kindu gitagwo Musafiri Wallet ati no wambirie thabari ya kurihaga oro kahora iko namenya ni ugathi kundu December rihage oro kahora hindi December gikinya oko nurikitie kuriha hindi warikia kuriha ugithie ku kenda guthie na maundu mothe makorwo memega thank you very much god bless you oh yes guko negwa Final Properties Limited haria turako introduce ra project jiretagwo Genesis phase 2 tugacokeria ngatho aria maranyitanire hamwe na ithu thiini wa Genesis phase 1
1. Leo kirorera wone Genesis phase 2 ni yukite turakwenderia broti cia muigana wa 50 by 100 kwina farafara kwina mai na kwina thitima. Broti cicieko broti cici mwena wa Kiharo guku kwa Mheshimiwa Ndindi Nyoro na ngoraga iwe kwa Mheshimiwa Ndindi Nyoro menye kwina fara kwina mai ma kurima kwina thitima ona kwina neighbors guku we hau na itanya riaku ni ku invest we hau na itanya riaku ni kwigera na ngundu Finder Properties Limited marakwa ni hinde riaku ria wigire Genesis phase 2 broti ni sema igana 50 by 100 once again wenderio ciringi 650 horathi moro riu 0768 88 9923 tondu Finder Properties Limited eno ni kambuni ya gukwenderia mugunda gukunengera taito mugunda mukuru mugunda wi handu hega onawe waikara wi mukenu. Thank you very much. Thank you murari wakwa ngoretwo gikumenyithio horo wigie heat pump ati mundu wothe ndakorwo reduce consumption ya thitima gwake ni arabatara mutungi uyu na twina Martin na Martin ukorwo akibanga horo wigie mutungi uyu wetagwo atia guo mwenyewe wetagwo heat pump na torehere mwene urenda gwikira heat pump ni agietwo ni bill ya mai na ya thitima no ya thitima mai ni mo riu mekwambia kumugia tondu andu ni megwithamba muno no mo ni manageable no riu thitima ni ratumire agena need ya gwikira heat pump na gukimuthondekera bombo ria ndakwiraga nigetha agena pressure na reduce consumption yani we arenda ku reduce electricity consumption ugu ndetha kwa mundu wothe uraturira aikorwo gwaku ni urenda mai maku ma gwithamba makorogwo ni mahiu mai maku ma kitchen makwa yani gwaku nyumba ukorwo kwina mai mahiu available na bei facile itekorwo iconsume thitima nyingi. Solution yaku ni heat pump ino riu guku tuka installation tuka installation so ni hinde twakinya murigo niguo ucio Nyo kumerigo mina maundu maingi product ni weyo I think that's the right word product ni weyo riu tuguthie twarikia weka installation ni tukumonia na nejwe ni tukugia na very good review ugu ni kuga atiriri uyu mathina ma kurihaga thitima na kirathi ke iguru ni mathira 75% of his bill mai gwake mari korogwo me mahiu all the time tondu orenda kureta ni na intelligence control na smart control ntugithi tukone uri ugukiruta wira uyu murari wakwa turakora umuthi tukire gwi customer omwe witu nigetha tukorwo tukimwikira kindu gitagwo heat pump nero niyo heat pump Martin this is it kawa mekirira ku riu ndamekire ha tondu wari ni challenge na ni modern moka mena challenges no ithu tuga we are here to overcome them riu mundu turamwirire ndakamakene ko ndari ndabangite gwikira heat pump ithu tuguka bora nituone access ya mai mahehu na mai mahiu tumige haha no na niro ni kindu very smart na gikarite uguo na tugagikira professionally na umuthe marethamba na mai mahiu umuthe ugu ni kuga atiriri mwiroreri ati mathina maria mothe marakoretwo guku kindu kia mbere thitima ikorera thiaga iguru heat pump ni ya reduce muhuthirire wa thitima aigaga na 75%. Number 2 ugu ni kuone ati mai ma gwithamba mai ma sinki mai ma guthamba indo mai ma kila kitu mothe marekoragwo me mahiu na bei ya raithi muno. That is it. No dogi client ID arali na challenge ni pressure ya mai na ne to solve that problem pressure iguru na mai ni maraflow wega na riu magetere magithambe riu ugu ni kuga atiriri uyu horo wigi mai gukora ati guku ti mahiu thina ni wathira muico no akinya muthia no gutire hindi ngiagatira horo wa mai haya Julia atiriri kiri kigwenda kurini atiriri mai mayari me connected gwi sink ciothe cia nyumba eno shower ciake ciothe sink ciake ciothe ginya kitchen ni mai mahiu na ni reduce if you kidu harato nda kuigwe ni ku reduce cost no ere bathi kwezi tondu mando magira ka message icio ngi no ndwari hoto gikira ino wi horu tugikira ndamiona no amiona ekondumira bill yake last month na mwisho wa mwezi akandumira nega ciana yes ugu ni kwa heat pump tadu institution ta thukuru mukawa yani radi mathifitari mangiamba gukorwo matormenye mbeca nyingi muno ciko cikihuthika hari kindu gitagwo thitima na maingi na thitima nyingi huthikaga kuhiuhia mai
ugo ni kuga ni ati mathina macio ni moka mathirite. Yes. Mundu angenda mumwikire heat pump ungika atia kwa muhiano hena customer ungi tari guku thaici tuku mwena wa gwitagwo atia Mombasa Road. Yes. Mundu ringi ungika atia nigetha muko mukimwikira heat pump no kwaya nigetha tumenye na showers cigana ciake nigetha tukimuguide accordingly tondu riu no toyo ekirite a very nice one at 200 ndrenda gutinda gikire ya 300 and this is more than sufficient for this client. So tule shower ciaku ni cigana tukuhe bei tuke tu install na wana no ria tuwagia na challenge nyingi nginya kumuthondekera plumbing system yake korwo njega tatuaga ithui ni ithui twenda gukorwo tuki install the heat pump nigetha ndukana twire ndiraruta wira igiya challenge especially igiya challenge ongithi na bena kumihũthĩra ni ngwiraga for the first 2 years it's guaranteed and thereafter is also guaranteed. But in case of physical damage, kana taru ni na kidu gitagwo magnesium, which is lifestyle ya 12 years. But ikituka 40 before then, we have the spare parts and we do repair. Yes. Mundu angenda kumukinyira gikorwo hau uguo no wende ku reduce muhuthire wa thitima gwaku aikorwo ku no wende gukorwo ati wina mai mahiu kundu guothe aikorwo hau uguo no wende gwikira heat pump mundu angimukinya na njira hana atia atuhuragira namba cia thimu 0722 470 588 o ringi 0722 470 588 uge ni ronire mutungi wa ukorwo tukihiuhia mai naguo nigetha gwaku mathina ma thitima ukorwo kiriha biru ya iguru ukorwo thirite na to uguo ona hindi gutari mutungi wiga mai me mahiu throughout tari ndamwira umuthi methamba na mai mare megwithamba namo matige mama kana degree cigana makamokora me degree cio rucio. Yes, it is as easy as we are explaining. Yes. Thank you very much. Take advantage of the season or take advantage of already mutu mera kaundu kage kamwe mutungi kuhiuhia mai tari guku kwa mundu uyu kuhiuhia mai mare mekuhota methambe naguo ni ta mundu mwe angingira shawe imwe ethambe nayo. Yes. So takwero shawa icingi ciothe citiri huthikage riu mwaki uria mari huthagira ni wa shawa imwe marari na shawa inya. Yes. Ucio mwaki ucio ni save mwaki mbeca icio thio geke undu ungi na cio. Thank you so much Martin. Karibu sana. Arani na Martin imwe kwa tukena mbeo ya thimu nigetha nawe tugwikire system ino nigetha mai gwaku maikaraga me mahiu reduce muhuthire wa thitima turiga uria tungiota ku reduce any coin na njira yothe tungiota gwika. Take advantage of the season ino ni heat pump tugwikire gwaku maundu maku makorwo me mega. Iyo namba ya thimu hura hau uguo tukubange ona wikare wi sawa. Thank you very much. Thank you twena CEO wa Marvel Hills thini wa gikaro kimesaiya ni uhoro waku ndi mwega biu ndeo ndiragithamire mweri wa mugwanja roka mweri wa kanana kwina heho muno na riu tari ithui andu aria tutagikora andu aria singuru how do you survive ni turona thina muno no nekaga atiri ngutare mundu netha kibuyu gekira mai ukarara ukinyitite uguo koguo ndahota guteithika no hota guteithika na hena nyamu hena bag ingi cirakorwo ciho gikorwo gi plastic no wikire mai mahiu rare uguo riu thina ni ati ukimonyoke ukarara wira rugari na ni gukire chips fuga ni ona maria ni mahoragia mwaki ethiere ri haria ni ndakugeithia mwiroreri wa TV ino ya Ngugi wa Karanja otoria muwi jitagwo Ian Muciri na ni nie murugamiri munene wa kambuni ya Marvel Hills Safaris na ningwenda nguririkania we wi hau na ni kwenda guceria family yaku kana mwendwa waku maybe your wife kana maybe your sister kana your boyfriend kana your girlfriend anywhere tariu thaici kwina the Great Wild Beast Migration kuria Masai Mara and it is a very good time to go and watch. In fact andu aria othe tutwarite Masai Mara gitirifo-ini giki gutiri andu magite kuona Wild Beast Migration. They have been very lucky. Koguo ungikorwo wi hau na ni urenda guthii kwirorera Wild Beast Migration kuria tuhurire thimu namba 0718840063 na nitugubangira. Oho ni turatwara andu other places, maybe if you want to go to Dubai kana ni ukwenda guthii kundu ta Singapore, mabururi manaja ta Zanzibar, Cape Town, koguothe. Koguo hit us up and we are going to plan all that for you. Hit us up ni kuga muhurire thimu. Namba yaku ni 0718 840 063 840 063 nigetha mundu akure nigetha mubangire thabari na ngoretwo ngimera hori kindu gitagwo musafiri wallet mundu ambie kurihora karora kahora taru Christmas andu ni meguthi mambie kurihora kahora maje kuriha tene. In fact yona challenge ire nene andu makoragwo nayo tariu
during those tariu August holiday na December holidays tariu August holiday no andu ni marari na challenge nene muno especially andu marenda guthie Mombatha tondu tariu mugithi ni urabukitwo muno no gakora nginya ndege rimwe ni iraga no riu ungikorwo wi hau na ni urenda guthie December anjia kubuku thaa ici niguo ukagia slot tene ini ni sawa. Thank you very much, asante sana. Thank you Mavo Safaris no mabangagira thabari yaku maundu maku makwa makirubitio na njira njega. Thank you.